kuna kitu moja Rais Moi alikuwa anafanya, tunataka ufanye na tunakuomba kwa heshima. Any one time unakuja hapa State Lodge, unafungua milango, watu unapika mchele, nyama, nini, watu wanakuja huko wanakula, wanakuambia kwa heri, wanaenda. Kakoni roge murenda hihi kurukifake matifaro fia na rwereri awe yathi Kenya makrome muoyo ri no magiuga arwerere ruriri rwa Gikuyu gatagati ka Wangari wa Karua na Rigathi wa Gachagua. Ndeto Cararuku Nashage wa Baria. Dio Gachagua ari jaguti ya Moi yahuthagirwo kuhura na kunyarira ruriri rwa Gikuyu rire wa Kirimatha Karua ari mwena uria ungi kuhuranira wiyathi gutetera ruriri rwake na gukumithia wathani wa kuigioterwo. Rigathi wira wake wari yesa ona kuria Gikuyu kiranyarirwo molo olenguruo ni na kuge kuingi kuria Rigathi wa Gachagua anahetukira edio kurakirire ihoru inene maigwa Ruto amwendekithia tuike munini wake makiririkana ngero iria matungagio ni Rigathi na borithi ciake. Kuingi kuu mararirikanire na maithori uria arume agima marutagwo nguo ni Rigathi na kuhangirwo micuba na thutha gukirikana nio maranyita Matiba na Kibaki mbaru. Theine wa peji igana ria 3 riboti ya kamiti ya uma na kihoto TJRC iria yombetwo guthuthuria ngero ici yonanetie woira uria warutirwo ugikuruhania Dio Gachagua na ngero cia ruo iria Gikuyu giatungirio ona uria atumia manyitagirwo kwa micii kia hinya ni batoni ya thigari iria tongoragia. Aria maragia cia Dio Rigathi maugaga ari na hinya nginya gukira PC tondu we maragia imwe kwa imwe na Moi na makaririkana hindi ria atumirwo ni Moi akarugamia mucemanio wa bangitwo ni Matiba, Moite, Kibaki, Nyanja na Gatabaki Kiambaa na Githunguri na uria aunangire atumia na athuri akuru aria matangehotire gwithara. Toguo tu acokire akihithukira mucii kwa Matiba Limuru ena batoni ya thigari kuria mutumia wa Matiba ahurirwo na akinyitwo kia hinya ni thigari icio na gutigwo erigitwo arahirwo ni thakame. Atiga anyagia Kiambu atumirwo Kirinyaga kuria aigwikaga andu makarara magithama ni kuhura thuri foko mbere ya atumia ao akiuga ni marahura nyayo na kiama gia KANU makiingagira gia Kibaki kia DP. Haha no ngerenwa aheagwo na akabatĩrio ngathĩ nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩria Mũgĩkũyũ. No history ya Ruto na Rigathi ti hingo ya mbĩrĩria kuona mamenyanire university kuria mari akunyanĩri a Ruto aria matendete Moi na magicoka makihũthĩka thĩinĩ wa gĩkundi kia YK92 manyarire Kibaki na Matiba. Hingo ĩno nĩrĩo Kibaki ahonokaga ciarera thutha wa gwĩthara magũrũ mamundia ngari yake mwena wa Rift Valley na nginyagia mwena wa Mũrĩngĩti Limuru. Hĩndĩ ĩrĩa kũĩkaine wega atĩ Martha Wangari wa Karua matingĩohwo ĩmwe na maũndũ megiĩ ngukumio, Ruto arethire mũndũ wa igego rĩake wa kũmũteithĩrĩria kaimana kũnyarira bũrũri abore o ta ngigĩ cia werũ. Aikari a Nyĩrĩ nginya ũmũthĩ matiretĩkia maririkana thibitari ciao ciendeirio rĩera nĩ Rigathi handũ-inĩ ha macini cia gũthima mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo magũmĩire mũno ta kansa, cukari na higo. Maya nĩmo macira mamwe mambĩkĩtwo igoti-inĩ magĩkuruhania Rigathi na ungumania mũkĩrũku. No ona kũhana oro ũguo Ruto ndangĩrethire mũndũ ũtarĩ maroro kuma kĩrĩma-inĩ. Hingo ya ngucanio ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩrĩo wakiri Karua ahotire ngoro ya Mũgĩkũyũ rĩrĩa arũgamire ta mũndũrũme na President Mwai Kibaki na rũrĩrĩ rwake KICC na Rigathi omĩte na mwena wa Moi na Ruto nĩ tondũ thakame yake ndĩrĩ handũ igucanagia na ya Mũgĩkũyũ. Martha oĩkaine ta mũtumia ũtetagĩra ihoto cia mũndũ ũngĩrũgama na Mũgĩkũyũ kaimana ndakahatĩrĩrio na atigĩrĩre kĩrĩa Mũgĩkũyũ arabatara nĩ kĩamũkinyĩra. Maya nĩ marĩa Rigathi akoragwo akĩhũrana namo o kuma hĩndĩ ya Moi gũkĩmenyekana kwanja we na ngoro ya Mũgĩkũyũ iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Nĩkĩo ahũranire na marĩa mothe manoka mbunge magũteithia Mũgĩkũyũ tondũ we aragia harĩa gũteithĩka.
Ruto aratuheire mundu wendirio thamaki witu akiuga tutire muthamaki na mundu wothe ungienda kwaria kirema-ini agereirwo kugera kwi Ruto. Na tondu Rigathi ona ndari rukobe, undu wa mbere agicokeria Ruto ngatho aramwirire agikuyu matiriaga barabara ni maiganitie thitima na mai matikwenda ndemu ingi na aragira nginya urimi witu gitio. Aramwira mugikuyu angienda Ruto ahane ota Moi, akamwitagira thani ya mucere wa nyama na soda na ngoro yake ikumwenda makiria uria gikuyu kiendete Moi. Mundu wa kugathiriria Moi gikuyu-ini amenya uria gikuyu kiananyirirwo ni Moi ni munyariri wa ruriri, tondu Moi aninire kahua, macani, iria na akiaga gwaka mathibitari, mabarabara na akiuga mbarathi yohwo kanua yambe eterere bunda. Ngauga utanamba gutua itua githurano-ini twerekeire, wiyurie gatagati ka Raila Odinga na Karua na William Ruto na Ndeto Gachagua no ungihokera muthitho wa ciana ciaku. Muthungu augire, when the gods want to destroy you, they first make you mad. Nake mugikuyu akimatia ndeto ino akiuga, mundu anarumwo ni nyoka onaga kigurumukia karuga iguru. Niye njitagwo Chege wa Baria, mucera wa Baria maingi, ngikwira hiti ndiheagwo keri. Ici nĩ Ndeto Cararuku. Ciana cianyitare ruo, ng'ombe cenu na mbũri moragĩirwo nĩ gacogoma, irogoro irogingo ng'ondo citũ twathithinĩire, bũrũri twaingatirwo na mokongo ĩratho yaigĩte tũkome ta mbasa kaimũ.